We shall start with a round of introductions. Mũkawa-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kuo kamĩtĩ ya mbunge ya maũndũ ma gĩthomo ĩtabanĩtie gĩikaro gĩa kũria abitha gĩthomo ciũria ikoniĩ waragania wa kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku kĩrĩa maumĩrĩra makĩo marekereirio mweri-inĩ wa mbere mwaka ũyũ. Was there credibility or no credibility, or it was just hot air? Arĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno Minister Machogu atatĩrithĩtie atĩ waragania wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ wathingatirwo ũrũgamĩrĩri-inĩ wa kĩgeranio kĩu, kũrĩa atarĩirie atĩ nĩ arutwo anini tu mahotire kũiya kĩgeranio na aingĩ ao nĩ mamenyekanire na magĩkanjĩrwo maumĩrĩra mao. What our students got was the real grades, and that information being perpetrated, the kind of propaganda we are getting is unfounded. The 2022 KCSE examination was credible, integrity was not compromised. Machogu nĩ areganĩte na mũhuhurio ũkoretwo ũgĩtambio wa kuga kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku nĩkĩo kĩarĩ na namba ĩrĩa nene ya arutwo arĩa megwatĩire grade ya A, kũrĩa augĩte ũcio nĩ ũhoro wa maheni kuona mĩaka ĩna mĩhĩtũku kĩgeranio kĩu nĩ gĩekĩtwo wegega. People said the year 2022 that more A's were manufactured more than any other year. You will now be able to see from the figures that when you look at the 2022 KCSE, it had actually the lowest percentage at 0.85 in the 4-year period. Oho nĩ ateteire maumĩrĩra ma thukuru itiganĩte cia kaunti cia Nyamira na Kisii iria ciagwatĩire ngumo kumana na gwĩka wega kĩgeranio-inĩ kĩu, kũrĩa arutwo aingĩ megwatĩire grade ya A, na augĩte kaunti icio ona ticio ciatongoretie kuona ta kaunti ya Kiambu yarĩ na A 212. People saying, I know, I've heard, but nobody comes with specific information, Chairman, that you can now be able to say, yes, here, this we can be able to take it from here. So the measures that we can be able to take on the rumors is a very difficult thing, because rumors, you know, somebody comes and says this and that, when indeed it might not be the case. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya igeranio David Jengere onao nĩ mateteire waragania wa kĩgeranio kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.